Ngai mwene hinya wothe nĩ ngatho tũgũcokeria rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ ũtwarahũrire na watũhotithia gũka nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai. Tũkĩte nyũmba ĩno nĩgetha tũhere mehia maitũ Mwathani witũ mwega. Tũkĩte nyũmba ĩno tũkĩrehe mabataro maitũ Mwathani witũ mwega. Ona tũkĩte nyũmba ĩno nĩgetha tũgocithie rĩtwa rĩaku Ngai. Na rĩu tondũ twathiĩ kwanjĩrĩria igongona rĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ twakũũria wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ Ngai thĩinĩ wa matu-inĩ. Ũtungata o wothe tũgũtungata thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, mĩinĩre ona mĩthomere ya mathomo, ona ũtongoria ona ũhoro wa kũigua kiugo gĩaku Ngai, ona mahoya tũgũkũhoya twĩ gũkũ nyũmba ĩno yaku Ngai, twagũthaitha ũtũrathime. Ũcoke gũtũhe roho waku mũtheru Ngai thĩinĩ wa matu-inĩ, na nĩgetha ũkĩarĩithie meciria maitũ, ona ihukanio ciothe cingĩtũkora twĩ gũkũ nyũmba-inĩ yaku Ngai, atũmenyerere na atuĩke wega. Nĩ twakĩhoya kĩambĩrĩria kĩega Ngai wambanĩrie hamwe na ithuĩ, na nĩ tũĩ nĩ gũtwarana na ithuĩ ona nginya kĩrĩkĩrĩro Mwathani witũ mwega, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ nĩkĩo twahoya, amen. Tũrore mabuku maitũ ma mahoya, karatathi ka mbere. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte, agacoka ageka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu, nĩ akahonokia muoyo wake atũme ũtũũre. Niĩ mwene nĩ njũĩ mehia makwa, na ũhĩtia wakwa ũnjikaraga mbere yakwa o hingo ciothe. Wĩgitie ũthiũ, ũtige kũrora mahĩtia makwa, na ũtharie kwagana gwakwa guothe. Tũthiĩ namba 2. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno, thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai, twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ, no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro hore kĩanda. Witũ mwene hinya wothe, na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia twĩtĩtie njĩra yaku, tũgatura ta mbũri ciũrĩte, nĩtũrũmĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ, ona meciria macio, nĩtwĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩtwĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ handũ itarwarĩte, no rĩrĩ Mwathani, tũiguire tha, ithuĩ ehia nyamarĩku, ngaikirĩra mekumbũra mehia mao, arĩa marete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa na ũhoro wa Kristo Jesũ Mwathani witũ, na ningĩ ithuĩ ithuĩ mũno tondũ wake, na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Ndihota gũconoka rĩu atĩ ndĩ wa Jesũ. Well
magũrũ marĩa mateng'eraga na ihenya makinye ũru-inĩ, na mũira wa maheni ũtumũraga na mathara, na mũndũ wa kũhũra thogora gatagatĩ ka andũ a nyũmba ĩmwe. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Nĩ kwĩhoka ũthakame na ũthingu wa Mwathani, nĩngĩhoka rĩĩtwa rĩngĩ rũrĩa mũhonokia witũ, nĩndĩhaandĩte ihiga-inĩ, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, mahinda manene ndĩhokaga ngũga yake, rĩrĩa ngucagio nĩ ũru oyaga Jesũ andeithie, ndĩhaandĩte ihiga-inĩ, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, nĩndeithagio nĩ mĩhĩtwa na kĩrĩkanĩro gĩake, nĩnderagia mehia mothe tondũ wa thakame yake, ndĩhaandĩte ihiga-inĩ, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, Jesũ nĩagoka gũkũ thĩ aiyĩre arata ake, akamatware igũrũ maikare mũciĩ wake, ihiga-inĩ, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, ndĩhaandĩte ihiga-inĩ, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati. Ithomo rĩa kerĩ tũkũrĩona ibuku-inĩ rĩa Aroma. Aroma 12. Aroma 12. Namba cia gwathĩrĩra cia magũrũ-inĩ nĩ 1287. Aroma 12 tũkwanjĩrĩria hau 1 nginya kũrĩkĩrĩria 21. Angĩkorwo nĩ muonete rekei tũthome. Atĩ tondũ wa maũndũ macio rĩ, ariũ a ithe witũ, ndamũthaitha nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai anamũiguĩra tha, atĩ mwĩrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke ihaki rĩa kũmũhakĩra igongona, narĩo nĩrĩo rĩrĩ muoyo na rĩrĩa itheru, o rĩrĩa rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai, arĩ guo ũtungati wa ũũgĩgu ũrĩa ũmwagĩrĩire. Namba 2. Na mũtikahananie ũhoro wanyu na wa andũ a gũkũ thĩ, no rĩrĩ mũgarũrũke ũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa ngoro cianyu gũthondekwo, meciria macio makerũhio, nĩguo mũhotage kũmenyerera kũna maũndũ marĩa Ngai endaga mekwo, namo nĩ marĩa mega, marĩa mangĩtĩkĩrĩka, o marĩa makinyanĩru kũna. Namba 3. Tondũ wa wega ũrĩa ndakinyĩirwo nĩ Ngai rĩ, ngũmwĩra mũndũ o wothe wa gĩkundi kĩanyu atĩrĩrĩ, atĩ nĩ atigage gwĩtua mũnene gũkĩra agĩage na meciria matarĩ ma mwĩtĩo, kũringana na ũrĩa Ngai ahete o mũndũ rita rĩake kĩũmbe rĩa wĩtĩkio. Amu rĩ, o ta ũguo tũrĩ na ciĩga nyingĩ thĩinĩ wa mĩĩrĩ ũmwe, na ciĩga icio ti cia wĩra mũthemba o ũmwe, no taguo ona ithuĩ, ona gwatuĩka tũrĩ andũ aingĩ rĩ,
tũrĩ o mwĩrĩ o ũmwe nĩ ũrĩa tũgwataine na Kristo, tũgagĩtuĩka atĩ mũndũ o mũndũ no ta kĩĩga kĩa ũrĩa ũngĩ. Ningĩ kuona atĩ tũrĩ iheo iria ciumanĩte na wega wa Ngai-rĩ, o mũndũ akaheo mũthemba wake mwanya kũringana na wega wa Ngai ũrĩa agĩrĩirwo-rĩ. Nĩ wega akorwo mũndũ ahetwo wĩra wa kũheana ũhoro, mũndũ ũcio aheanage kũringana na ũrĩa wĩtĩkio wake ũigana. Ningĩ akorwo nĩ wa gũtungatanĩra-rĩ, ũcio nĩ atungatanagĩre atungatanĩre. Ningĩ akorwo nĩ mũrutani wa ũhoro, ũcio nĩ arutanage. Ningĩ akorwo nĩ wa gũtaara andũ mekage wega, ũcio nĩ ataranage o ũguo. Nake mũndũ ũrĩa mũheani indo-rĩ, nĩ aheanage ona ũtaana. Ũrĩa wathanaga-rĩ, nĩ athanage na kĩo. Ningĩ ũrĩa ũiguanagĩra tha-rĩ, nĩ ekage maũndũ make matha o akenete. Wendani wanyu nĩ ũtuĩke o ũrĩa ũtarĩ wa ũhinga. Ũndũ ũrĩa mũũru-rĩ, ũthũragei. Naguo ũrĩa mwega-rĩ, mũkaũrie. Hakwendana-rĩ, na ariũ arĩa angĩ a Ithe witũ-rĩ, mũndũ nĩ endanage na ũrĩa ũngĩ na ngoro yuma andũ. Mũtikanerĩhĩrie, no mũtigagĩre Ngai arĩhanĩrie na marakara make. Nĩgũkorwo nĩ handĩkĩtwo atĩrĩrĩ, kũrĩhanĩria nĩ ũhoro wakwa, niĩ nĩ niĩ ngarĩhania. Ũguo nĩguo Mwathani ekuga. 20 kaba rĩrĩ, mũndũ ũrĩa wĩna ũthũ nawe-rĩ, angĩkorwo nĩ ahũtiĩ-rĩ, mũhe irio, na angĩkorwo nĩ anyotie-rĩ, mũhe gĩa kũnyua. Amu weka ũguo, nĩ marakara me mwaki ũramũhumbĩrĩria mũtwe. Tiga gũkanatorio nĩ ũũru, no rĩrĩ toragia ũũru na gwĩka wega. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Itherũ twĩna mũrata ũtahana ta rĩake, Jesũ nĩrĩo rĩĩtwa rĩake, nowe mũndũ oeri ya mũndũ wĩra mũndũ ũmwĩra nĩũmwendete, twe moko na igũrũ ocendete mũndũ wĩra mũndũ ũmwĩra nĩũmwendete, twe moko na igũrũ ocendete. Magerio-inĩ no kũhonokio tũhonokagie ũũru-inĩ. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ-inĩ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. We wama Ngai we wama we wama we wama Ngai we wama we wama we wama we wama Ngai we wama
kiumia kia 14 na nĩ thutha wa ũtatũ. Mũthenya wa kiumia wa 14 na nĩ thutha wa ũtatũ. Tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũraga hingo ciothe, ahoya Mwathani ũtuongerere ũhoro ũrĩa wa gũkwĩhoka na ũrĩa wa kwĩrĩgĩrĩra maũndũ maku Mwathani, ona wa kwendana, na ningĩ Mwathani ũtũme twende maũndũ marĩa Mwathani Ngai ũtwathĩte, nĩgetha tuone Mwathani na ithuĩ marĩa twĩrirĩirie, na nĩgetha Mwathani tũkaheo gũkena gũtagathira nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Ngorota yaku tondo wa hinya waku na nasha ngoro yaku ngorota yaku wendota waku tondo wa hinya waku na nasha ngoro yaku Tũhoe thara ya kerĩ nĩguo Ngai atũhe thayũ wake. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, nawe wendaga andũ maiguane, na hanini tũgitĩre o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku witũ othe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Tũhoe thayũ, tũhoe thara ya gatatũ, nĩgetha Ngai atũhe wega wake. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, we mwene hinya wothe, nawe ũtũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũkareke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ ũmũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩ tha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Tũhoere president witũ na minister ake. Ngai mwene hinya wothe, ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe, na ũgaciatha kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire, twagũthaitha ũrore na tha president witũ Ruto na minister ake, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete maũhũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe na ũgitĩri na gĩtĩo ona ũgacĩru wa rũrĩrĩ rwitũ, na nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ.
tũhoe nĩ ũndũ wa kanitha. Ngai mwene hinya wothe, we wa hingo ciothe, we wiki wĩkaga maũndũ manene mageganagia, twagũthaithĩra abisopu aitũ na makĩria Charles Mũturi mũbisopu wa diocese ĩno ya Mount Kenya South, na andũ arĩa maroho ma andũ na makĩria mũtungatĩri witũ, ũmaitĩrĩrie roho waku magĩre wega, na ningĩ nĩgetha magũkenie maitĩrĩrie ime rĩa kĩrathimo, maitĩrĩrie ime rĩrĩa rĩtathiraga na rĩa kĩrathimo gĩaku. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio Mwathani na mũtũthaithanĩrĩri na mũtũteithia Jesu Kristo atĩo. Amen. Ihoya rĩu rĩ hau kĩanda, tũnyitanagĩra twĩ hamwe tuge twĩ ngwatanĩro. Ihoya rĩa mũtheru Kristo. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani na ũtũheithie ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Hau nĩho twakinyia gũcũkũra gwitũ kwa rũcinĩ, na kahinda-inĩ gaka nĩ ngwĩta praise and worship nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa gũthathaiya Ngai nĩgetha tũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Mwathani agocwo rĩngĩ. Nĩ wiki njega Ngai atũhete na tũgakinya haha tũkĩambĩrĩria kũmũthaitha ũmwĩre Ngai akũteithie. Nĩ maũndũ maingĩ wanahĩtũka wiki ĩyo, wĩre Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ tawe, ona ingĩrĩra nyina mĩrĩre ona ũkũigua ndũkanarĩra wĩ hau ũrĩa akuga nĩwe na Ngai waku. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ ũngĩ tawe, gũtirĩ
ũrarie mũgambo waku kiumia gĩkĩ kĩa mbere kĩa mweri, na mweri ũyũ wa kenda Ngai atũhe. Wĩre Ngai nĩ kĩhoti, wĩre Ngai nĩ mwega, wĩre Ngai nĩ wama, wĩre Ngai nĩ mũtugi, wĩre Ngai hinya. Nĩ ihinda rĩa kũhoya, nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai, nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai thengio nĩ ũndũ wa mĩeri ĩyo yothe 8 Ngai akoretwo hamwe na ithuĩ. Nĩ ihinda rĩa kũririkana bamĩrĩ yaku, nĩ ihinda rĩa kũririkana wĩra waku, nĩ ihinda rĩa gũtĩĩa Ngai, nĩ ihinda rĩa kũrutĩra Ngai igongona. Mwĩre Ngai nĩ wega, nĩ Ngai ũgũkinyĩtie hau ũkinyĩte, nĩ hinya wa Ngai ũkoretwo igũrũ rĩaku, nĩ Ngai ũkũiguĩrĩire tha. Mungu tunakuinua, Mungu tunasema ni asanti. Mungu tunasema isingekuwa mkono wako, isingekuwa nguvu zako, hatungefika mahali hapa. Twauga nĩ wega Mwathani, twauga we nĩ wagĩrĩire, twauga we wĩ Ngai, twauga we wĩ mwĩhokeku. Ngai gũkorwo hamwe na ithuĩ ona twagerera moritũ, ona twagerera mbara, ona maũndũ maritũha. Nĩ tuonete hinya waku, nĩ tuonete wĩhokeku waku. Ngai nĩ twakwambararia, Ngai nĩ twauga nĩ wega. Thengio nĩ ũndũ wa mĩciĩ itũ, thengio nĩ ũndũ wa bũrũri, thengio nĩ ũndũ wa mĩtũrĩre itũ, thengio nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku. Twagũtĩĩa mũno Mwathani rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, twakwambararia mũno nĩ tondũ we wĩ Ngai. Kũreka Mwathani Ngai tũkũroho mũthenya wa ũmũthĩ, kũreka Mwathani tuone mweri wa kenda, kũreka Mwathani Ngai twambĩrĩrie nawe. Ngai nĩ tũkwenda kwarĩria mweri ũyũ, tumũra kanua gaku warĩrie mweri ũyũ. Ĩra Ngai atwarane na ithuĩ mweri ũyũ, ĩra Ngai atwarane na nyũmba yaku, ĩra Ngai atwarane na maũndũ maku, ĩra Ngai akũnyite na guoko thĩinĩ wa mweri ũyũ wa Septemba, tondũ we wĩ iki ndũngĩhota, we wĩ iki nĩ ũkũnoga, we wĩ iki nĩ ũkũhotwo, we wĩ iki nĩ ũgũrwo nĩ hinya, we wĩ ika nĩ ũgũkinya mũico. Ĩra Ngai akũnyite na guoko mweri ũyũ wa kenda. Ndĩrenda twĩre Ngai atũnyite na guoko. No ũnyitwo guoko nĩ mũndũ anoge akũrekie, no anyitwo guoko nĩ Ngai, Ngai ndegũkũrekia. Ona mathĩna mangĩũka, wĩ mũnyite guoko nĩ Ngai, Ngai ndangĩkũrekia. Ambararie guoko gwaku ongorwo no ũhote, ambararie guoko gwaku. Ndĩrauga twambararie moko maitũ tũhoe ihoya rĩrĩ. Itago
araria guoko gwaku nyita guoko Baba no twagutia muno mwathani Ngai na twagucokeria ngatho nĩ twakwambararia nĩ tondũ we wĩ Ngai mĩeri ĩnana mwathani Ngai ũkoretwo na ithuĩ na Ngai watũiguĩra tha to ti kwagĩrĩra gwitũ kana kwĩrutanĩria na Ngai nĩ ũndũ wa tha ciaku mwathani wareka twambĩrĩrie mweri ũyũ wa kenda. Thengiũ mũno Ngai tondũ wĩ thĩinĩ wa mweri ũyũ o ũrĩa warĩ Januari-inĩ nginya mweri wa ĩnana na Septemba Ngai wĩ thĩinĩ wayo. Na Ngai nĩ twahoya o ihoya rĩrĩ rĩmwe mwathani ithuĩ ta kanitha, mwathani ithuĩ ta families, mwathani ithuĩ ta bũrũri wa Kenya, mwathani ithuĩ ta diocese ya Mount Kenya South, atĩ Ngai ona mweri ũyũ wa kenda Ngai no ũgũtũnyita na guoko gwaku. Ciana citũ mwathani nĩ ciracokire cukuru na arĩa mwathani hamwe matacokete nĩ tũĩ no megũcoka. Ngai twahoya manyite na guoko gwaku. No ũngĩkorwo na ũru mwathani tũthondekeirwo nĩ ngoma Ngai ũkaũrega, Ngai ũkaũingata, Ngai ũkaũharagania, Ngai ũkaũhũndũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Magongona mothe mangĩyambararia mweri ũyũ wa kenda o ũrĩa mwathani mangĩĩta magongona ma gũtũnyarira, magongona ma gũtũma twage thayũ, magongona ma gũtũma twage gĩkeno, mogwati tũngĩthondekerwo nĩ ngoma nĩ twarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na twarĩria mweri wa Septemba. Ngai nĩ ũgũkorwo hamwe na ithuĩ na Ngai nĩ ũgũtũnyita na guoko gwaku na Ngai nĩ ũgũtũhotanĩra. Toka mwathani ti citũ, bara nĩ yaku Ngai. Twakwĩhokera maũndũ manene mweri ũyũ. Rathima mwathani andũ a mweri ũyũ, rathima mĩciĩ ĩno mwathani mweri ũyũ, rathima biacara ici mweri ũyũ, rathima mawĩra maya ma kwandĩkwo mweri ũyũ, rathima kanitha ũyũ mweri ũyũ, rathima mwathani maũndũ maitũ mweri ũyũ. Reke twagĩrĩrwo nĩ ũtũũro mweri ũyũ, reke maũndũ maitũ mahingũke. We speak open heavens, we speak abundance in this month God, in the mighty name of Jesus. Na Ngai ndarathĩra andũ aya maũndũ manene na mega, na tondũ Ngai we ndũhana mũndũ wa thĩ ũrĩa ũngiuga ũndũ acenjie, na ũrĩa ũhenanagia na nĩ mwaganu no ahenanie. Ngai nĩ tũĩ nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ mweri ũyũ na nĩ ũgũtũhotanĩra. Twakwĩhokera mweri ũyũ na twakwĩhokera rũciũ rwitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Hũrĩra Ngai rũhĩ. Ngai nĩ mwega na Ngai nĩ mwĩhokeku. Amen. Na ũgeithie neighbor mwĩre na gĩthũngũ happy new month. Mwĩrĩgaine mweri wa ĩnana no rĩu nĩ muonana mweri wa kenda nĩ ũndũ wa tha ciao. Kabaya ndĩrauga geithia neighbor no mwĩre happy new month, happy new month. Tũgoce mwathani. Na ithe Ngai ti mwega ona twagerera mathĩna to mũtũrĩre ndwagaga mathĩna na nditi, Ngai ndatũtigaga. Koguo ũkĩinĩra Ngai menya nĩ Ngai ũrainĩra na nĩ Ngai ũgũkũhotanĩra ona mweri ũyũ. Amen. Karibuni sana praise team. Maria ujikaga nĩ mega na maingĩ ndiũĩ ingĩkwĩra tia Ngai wakwa mwenye nĩ ndoya gĩkombe kĩa ũhonokio wakwa. Ukana wega iruo kaniaine
pillars na icunjĩ cia ikũmi mwĩharagĩrĩrie wega mũtikenyere ndagĩka ya mũico nĩtũgwĩta kwaya moke magoce Ngai na rwĩmbo rũmwe aca ti kwaya sorry athuri a kanitha nĩo ene igongona rĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ koguo athuri a kanitha mũke mũgoce Ngai na rwĩmbo rũmwe nayo kwaya ĩkorwo ĩkĩharĩrĩria na arĩa maraheo bahaca mũkorwo mũharĩrĩirie bahaca cianyu wega nĩgetha twauga nĩ kũrehe hatikagĩe mũndũ ũkwenyera ndagĩka ya mũico koguo athuri mũke mũgoce Ngai na rwĩmbo rũmwe na inyuĩ kwaya mwĩharagĩria athuri marĩkia na inyuĩ mũgũcoka athuri morio
Bwana asifiwe. No tuthiĩte wega kahinda-inĩ gaka nĩ ngwĩta ũrĩa ũratũnyita ũgeni Mr. Wagai oke atũnyite ũgeni na nĩgetha tũthiĩ na mbere na maũndũ macio mangĩ. Karibu sana. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ndĩrenda kũnyita inyuothe kanitha na ngomba kũmũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mũrĩega? Mwathani agocwo. Ha marĩtwa njĩtagwo Peter Wangai na Kristo wa Ngai nĩ mwathi na mũhonokia wa ngoro yakwa, na handũ-inĩ ha Vicar wa parish ĩno wa St. Peters we mũtungatĩri Chris na thuri a kanitha. Ndĩrenda kũmũkaribisha thĩinĩ wa kanitha mũthenya wa ũmũthĩ inyuothe